Icera-inĩ rĩa bodi ya Ruhonge rwa Urimi wa Mai rwa National Irrigation Authority kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩambĩrĩirie ndemu-inĩ ya Thiba gũthũrima ũrĩa arĩmi marakinyĩrwo nĩ maĩ. Kuringana na Muikariri Giti wa bodi ya Ruhonge rwa Urimi wa Mai, Gilbert Maluki nĩaugĩte atĩ arĩmi nĩmamũkĩrĩte maĩ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa wongereire magetha ma muceere kuma Mwea, amu nĩmarahota kũgetha maita merĩ o mwaka. Farmers are doing double cropping, which is very encouraging. Initially, they used to do one cropping season before Thiba dam, but once the Thiba dam came in, the farmers have been able to do double cropping, which in other words means that increase in production. Thirikari ĩkoretwo mũbango-inĩ wa kuongerera mũgũnda wa muceere na eka 10,000 na rĩu Gilbert Maluki nĩaugĩte atĩ gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ eka 10,000 nĩ igũkorwo ikĩrĩmwo muceere. The first batch 5,000 acres will be done roughly by May. We'll be able now to get half of that, then by the end of the year we should be done with the project. So we are expecting the project to be fully operational by the end of this year, not the financial year, the physical calendar year. We expect to put 10,000 acres under irrigation. Thĩna mũnene kũrĩ arĩmi ũkoretwo arĩ wagi wa bataraitha, nyoni cia kwerea na ndinoho iria ikoretwo ikiananga muceere. Laban Kiplagat kuma ministry-inĩ ya Urimi akiuga maya mothe nĩ maratangĩkĩrwo. Other pests like quillia bats, the government is seriously also partnering with the county governments and other agencies of government to ensure that we preempt before they come and attack our crop. We should be able to preempt by spraying where they are roosting. Muikariri Giti wa Arimi nĩwe Chege nĩaugĩte atĩ arĩmi nĩmakenete nĩ ndemu ya Thiba amu maĩ nĩmaramakinyĩra na njĩra njega na makahota kuongerera magetha ma muceere. Mũthenya wa mũthenya nyende kwĩcokeria ngatho mũno tondũ twĩna maĩ ma kũigana, nĩtũrĩkĩtie kũgetha main crop, tũgetha mucoka, rĩu tũkĩte kĩmera gĩa kerĩ. Nĩngwenda kũria arĩmi othe nĩtũcoke mĩgũnda, tũtige gũikara icagi nigetha tuhote guteithia thirikari yetu na guteithia bũrũri witũ wa Kenya. Arĩmi mongerera muceere kĩrĩa rĩu marabatara nĩ thoko ya muceere, thirikari ĩgĩtanywo kũnyihia gĩkĩro kĩa muceere ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũra kuma na nja wa bũrũri. Ngiribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.